no turathi na mbere tugikũranaga Njamba. Umuthi tugukorwo tugikũrana Joseph Kaguthi akoretwo thiini wa utungata wa muingi kwa ihinda rikiritie miaka 50. Umwe wa undu uria nakorwo agika ni kurehe andu hamwe thiini wa mutaratara wa nyumba 10. Ni ningenagira wira uria ndaheo muno andirutaga thara ni uguo amo colleague. Ambiriirie wira wa gutungata muingi eta DO kuria ambatiriririe gikiro nginya gutuika mwandiki mukaru thirikari-ini. Ngoretwo ndi Ndungata ya thirikari miaka mingi. Tondarikia university ndathire gutuika DO na kuria ndatungatire muno ndi Kakamega na ku Bungoma na ku Tongareni Nairobi area gucoka guthii also the president kuma 1980 miaka 13 gicoka nagetha thii Nyanza as a provincial commissioner kwa miaka 5 njoke Nairobi na njoke retire ta PS. Ona thengia wa kuritaya Kaguthi ni atongoririe haro ya kuitana na dawa cia kulevya mwaka wa 2000 kuria anyitire itemi nene ari guthondeka ruhonge rwa kuitana na dawa cia kulevya rwa Nakada. Thutha ari 2000 gitwo ngirwo ciana citu ri cina thina tondu ni iranywa njohi na thigara na drugs, ngirwo njuke nyambiriirie campaign kunenia bururi na ngiruta nginya wira ucio ngitumira andu metagwo media, andu a kanitha, bashukuru, everybody na tukithoreka Nakada na tukithoreka na nginya sheria. To uguo tu indi no arutite wira thiini wa ikundi itari cia githirikari. Wa kuruta wira thiini wa NGO yo danavita turagoro ni Red Cross ihire na motwe na Nathan Kahara na Charles Rubia agone Agricultural Society of Kenya ama life governor na muda kinyaga ugwa ketwa life governor ali oro ugu agone Child Welfare Society director turakwa igu St John ambulance ino as commander St John ambulance turacio na ugu ugakorwo ina tumaundu twingi wikite kaida karia wiho. Wira uria ararigiriirie naguo wa gutungata muingi ni gukorwo ari mwikaririgiti wa mutaratara wa nyumba 10. Kirugamari ni twari na ikundi 391 ikundi sikini mantere yugaga uria wona uria waigwa uria weciria ugagukira ukauga ari o mucii no ararumirira uria bururi urathie na mbere na haha akoria ndungata cia thirikari itungatire muingi. Kaigwa obitha wa thirikari rero huyo hana habari, hiyo ni ofisa mzuri hana habari, that's a liability. Torto no kotu ina andu mekuga ha hena thina na nitwike ukana resistance akame push kimishuki kimati nginya akona negwe kate negwe kwoguo. Hihi ungiheo wira unge thiini wa thirikari wa kuhamurithia andu kana kumahinyiriria meyumire ga campaign no wuyukie wira ucio? Twina atongoria na ndungata cia thirikari iracindana tari kwenda kurakaria aria mathoneki mathurire thirikari iyo. To uguo tu indi no arongerera ati andu anini nio matigeirwo murigo wa gutongoria oro undu umwe na gutungatira muingi. Maundu ma bururi uyu matigeirwo andu anyinyi muno metagwo president, deputy president na CSS. How it's very wrong. Torwe committee cia family relief cini wa every county na nicio maikaraga thi ina bishop ina andu NGO ina andu a thirikari a department ciothe makauga riu assessment iwe kate igeko ri maundu ta macio ngijuria ni maigana njikite ri ni gukwa ni maiki gukorwo ni guchia mishemanio ya kunyihia ruo thini ucamba wa Joseph Kaguthi ugakorwo wikuranire. Mundume utari na atumia eri funga Tanzania ha Magufuli agakorwo na akiria atumia milioni 40 na rume milioni 30 ithe ndukuona uria kurathi torugo niguo Ngai ekite ate no we kamera uguo na kumera ati ti Bible yugite uguo is Roman paganism yo irwo ni Christians igakwena thina muno maundu ma ruriri rwitu
rũthiomi rwitũ, ũũgĩ witũ, ũngai witũ, wega witũ, ũũru witũ na kĩo gitũ. Ũkora nĩ ngwenda kũingaingĩrĩra ũguo harĩ aritũ angorwo ĩyo nĩ ũcamba ũrauga ũcamba ũrĩa ũkugaga rĩ, then ĩyo nĩ ndetĩkĩra nĩguo hana. Kwa mĩaka ĩtanyihĩire 50, Joseph Kaguthi akoretwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ũndũ ũcio ũgacũngĩrĩria tũmũkũrane ta Njamba. Nũngari wa Mbui, Njata TV.